Tongoroka. Takongoroka. Anto kono to akuto iretu. Kwenda nakachwere. Yes. Nakatweka chagea ochoke ogekeara. Time is coming. It is coming. No, but enjoy while it lasts. No, don't get kala ugo ni yate ikare kwa tinotote ni ukakura. Aterere na ole. Ane kwa rware rwevange. Ikare responsibly. Na ithe ndwaigua hana rumuru. Aro mahomo kaga ikuruka. Kwegangara. Akaruka kwegangara. Neta rumuru. Yes. Uramuigua nginya kwi reporters. Ucio mwetigire. Kwena rumite. Mwaganu wa gachara. Kuisa. Na wana warathia magiritohagira voice out. Hende njirigite gukwira there was a story donete guko kire-ini guko social media of a certain guy who was lamenting and gnashing the teeth. Yes. O guko social media akauga uria onire muiritu mwega muno na very hard working muthaka no the girl ne ari na kana na agigecira tire bata gutindo na agikirora mwana ucio wega tu ni ahikie nyina no mwana na makiambiriria muturire and that happened. Yes. But wakinya ni kugia mwana wake riri the girl still went to for the same man. Yes. Ura wa mwana wa mbere dogo etukania thakame ningi no gwaigire riu muthi naguo ri ndona mundu ungi na reke ngwire thino ni thukire muno ndona mundu ungi na akeuga atiriri ena miaka 32 wanyita miaka igana 32 na 32 ni mucerere atagite mwana ni kuhikania turari horo wa mundurume okay ena 32 years ndiro kuona iria ndaiguite mundu ugwitwo muhiko akiuga ati ni ho andu marakuira riu nowadays aigire andu marakuwa na 32 years tanyeje riu ri uyu the man is 32 years old birika ini ciake guku ri he met also a certain girl. Yes. A girl, beautiful, good looking, yes, and good hearted. No anyite kurigana nake. Na magikiambiriria kudate. Wanyita. Makiambia gwikatia. Kudate. The girl was 25 years old. Yes. That gap is not bad. It is not bad. It's not bad. In fact, there is no bad gap. There is no bad gap. Yes. Especially when it is a man marrying. Yeah. Mutumia. Kaja. Mundurume ne hota guka revo ya muiritu mutumia ndare hota guka revo ya mwanake wa muhika mwanake munini. Yes. Onaga tario kahi gake kana gake no mundurume ne nyihagia na guka revo ya mundu riku ya ucio uria hikia na kona mundu ucio no mutumia riu ri makiambiria gukidate and in fact he decided let me marry this girl. Yes. Na wakafanya mpaka harusi ile ya church. Uhiki wa kanitha. Neko uhiki wa kanitha gikiadopt ginya kana gaka ginya ritwa. Na magithie magicenjithia ginya birth certificate. Akana kariku gaka. Akana gaka. Akiambia gwitwo take. Agicoka igatwara thukuru mwega gathomagire kuo na agicoka ngigira nyina biacara guku town o gatwitwo kwa nyina gatwitwo ru kwa nyina riu o kari wa gatwa kwao ne agatua riu kwao na ekirwo ritwa ria sane magarura nginya sane magarura. Yes. Nwanyita mundu ucio ti mundu endete mundu ucio ni amwenda na acoka muigira biacara town. Nwanyita. Yes. Riu ri thina ria wi ho ri no umwe tu araiga riu ni ahura miaka iyo ina Ariagi haciarirwo kana ndagiriirwo kana koguo koroga kari na iriru kende tandatu. Here's the problem. Kende tandatu. Now yes, the guy is saying that mutumia ucio no akorwo riu tigana kwa igana. Sio mia kwa mia. Matire mwana atiriri na mwana wa mbere ni wao ni wene niguo ni wene no aciaritwo nu
Nĩ mũtumia ũyũ. Haya mũndũ ũyũ nake nĩ arĩ na kana kũndũ arĩ nako we aciarĩte. Reke tuge matirĩ na thĩna wa ũciari. Thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ mũtumia ũyũ no aranyua ndawa cia kũbanga ũciari. Nĩ mũhũre gĩthati kĩa 5 years. Okay, arenda kuga nĩ mũtumia na problem. Angĩkorwo mũtumia nĩ break yahũrĩte rĩ. Ndai na thĩna. Ndai na thĩna. Yes. Ngĩkorwo nĩ break yahũrĩte rĩ. Rĩu naroria kana hena gĩtũmi kĩiganu gĩa gũta mũtumia ũyũ. Gĩothe itũmi ciothe njiganu. Rĩtwa o ũguo acenjanĩtie nĩ rĩgũthiĩ gũcenjio na rĩribatwo rĩtokio rĩrĩa rĩarĩ ho na mwĩra ũriganĩrwo kana nĩ wananyonete kũndũ kana wanacemania nani. Andũ nĩ matuaga arĩa angĩ ng'ombe mũno. Oh, you come with a kid and I'm bringing up someone else's kid. And now it is 4 years. And then you block your... No, the guy is 36 years now. Yeah, the mzee is 36 years. He's going to bring up kids while he's very old. Passport wake olegetaga passport wake. Amugiani na 38. Tondu riu ri. Nuona riu ko kirio haria 32. Okay na nerekererie. Ahu mahikanagiria. Yes. Na nĩ ndĩreciria gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka atĩ ahikagia mũtumia atekwenda magĩe ciana. Gũtirĩ. No magũrũ me andũ very few. Ona ndangĩkĩhikanagia tondũ gũkĩrĩ na andũ mangĩũka magagũteithio korwo nĩ wĩra ũcio wa nyũmba ũrenda. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ akwendaga tondũ wĩ fertile. No kana ĩkũhike wĩna kana nĩ kũmenya yo nĩ guaranteed. Yes. Ũgacoka ũtuĩka atĩ we wĩra waku tu nĩ kũmeria ndawa. Wacenjia gĩthatia kĩa mĩaka 3 ũkekĩra kĩa mĩaka 5. Atĩ mwambe mwĩ yake. Gũtirĩ. Ona tiko yaka tondu aikona geirwo wira nikuga mundu ni yakite nikuga mundu ni mundu stable boy aikona mugira wira town koguo nikuga atiriri ati I'm still watching him nyambe ndenda kumuthoma nikumuthoma ndiramuthoma menyekaga agacoka gutesa mwana wakwa kai thinu ethomanagwo andu matithomagwo mundu athomaga mabuku andu matithomagwo Rero ni thomanagwo ucio no ndemutare ucio kaundu kahuthu no andu ni marahijiriria ria ngipio marahijiriria ria ngipio yes andu appreciate mundu kwanza kindu kia mbere nigetha tu ona we witikie mundu niwe endete pio no naho ri ona warume mena ka weakness keho hena ka weakness uria ngiremwo ni guconvince mutumia aku mugie mwana ri undu ucio niguo ngindigithia uria ngiremwo ni kumuconvince ati no arathi na mbere akimeragia ndawa kana agikagira nyamu icio indo iria ciikagirwo cia kublock kugia mwana yes na mwinake umuhikite ari mutumia waku nduramuconvince undu angiruta na ni muthia supermarket nake no kariha no bills no kamuigira wira no re ungiremwo atiriri ungiremwo ate no kuingiria mutumia ngari ni muthie nake thibitari athi arutwo athi amwire riu ndirende rutwo nikio giatumatuke biacara yo tu gekegirwo haha rungu rwa njegeke ndongerigwa ngerutwo ndongerigwa ngerutwo gatareka mukwanjo kare gacimo ũngĩigua ngĩrutwo handũ hangĩ ũmenye tiko no ũkuona ũyũ rungu rwa njegeke ũmenye ke hau ndangeherera ndagĩtarĩ akũmisirindi arutwo yes you come do your magic enda gũcokia rĩngĩ kĩrĩa nditetĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ atĩ no he mwana wene irio hatarĩ wakwa mĩaka 4 Nogoro ni Ngai amumite. No dia hingite we. Aza. Either ni kana ndo either no. Ndirabatara kumumenya. No riu ati ni urona pio kamenya ino ti thakame yakwa iguku. Na no kuri araria. Na ndamera thukuru. Na ni. Tondu mala miaka 6 ndari thukuru. Ucia thukuru. Ndari thukuru. Thukuru. Akingiria na miaka 3. Yes. Thukuru miaka 3 uri haga na ndungemutwara thukuru o uguo ati hawa yakanjo. Ndo grade 1. Yes. Ino ere to grade 1. Ni kwari. Hacoke atuike ati hatire na gaku. Na nĩ mĩaka 4 na tikwaga na tikwaga nĩ uramenya tu nĩ kũhinga hingĩte gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ona atumia ona o nĩ agerie tondũ rĩngĩ tũrateanĩra bara macio mathabu na mũno kũrigwo mũndũ angĩka mathabu ta macio ona njerĩkũ na agĩcoka gũcoka mũciĩ akore mũirĩtu wa wĩra na kana gake nja na ona niĩ ndirĩ kuo
Awira. Oguo twacenjirie ritwa ucoke uthiuge rivatwo. Ricokio maritwa macio makwanyu ni ndikomenda. Arora rumena makoragwo nao mekirio nao. Ona ni makoragwo ndio ithina okoragwo wiki. Yes. Niwe wona hatire ciuria. Hatire. Uroririria ki? Ona angiamba gwikira angiamba kuhinga niki. Ona to kuhinga ai. We nawe urahe mwana wena irio miaka ena niki. Ithe akiururaga. Na wewe tia haki ya right yaku. Kihoto giaku akamberia dawa. Akauga weterere. Akauga weterere. It's not supposed to be like that. Yes. Na nitukufatira tugatara ciana citu. Ni mataro. It's not normal. It's not. Yes. Na ndu na ucio ti urafatara third party. Asa. Ucio ni uhoro tu wa muikare thi. No mwire umukihikania umwire reke nguteithie. Watira witagwo Rosi. Reke nguteithie. Ngwire o. Gaka gaku. Ndakwe mwaka uyu. Omwe tu. No guo gekuria gegaika guku. Na ono ngiaga guthira no ngene. No guo gekuria gegaika kuru kuriku. Guku. Koguo ri. We wibanga riu ni ndakohe message yakwa we wibanga kuu kungi niwo kwibanga. Ona kiru wega nigetha ukioneka kangi kihana atia. Tondu ndu nginya na ka ntugoka tuhana na ka tugatigithukana. Utakiui. Na ndugo gaga gwitire ithi. Daddy. Hey, aza. Aya, asante sana. Let me tell you one thing. Yes. Ona dachuthia yo ti Biblia we na ucio ndona tari nobo. I don't know maneciria muno. Yes. There was something somebody wirigite kujuria tiriri a certain weekend. Akijuria korwo na in fact ni kuhituka tuhitukaga area yake tumite na guku riri. Na guku njira eno itagwo ya Utawala. Ise ndo ameona. Riu ugigiuka oguo ri. Thiru ukiona miena na miena. Ndirakiona nibyo cio gukotwikanitio guo kuria migunda-ini ria ya miti kuria mburi ciaiyagwo ninyumukite oguo kana kundu kuracinwo nyama ni anake aingi mwakinya hau na githe mutiakembiriria riu guka na town riu ino tungita ya Ruiru riu town tayo yes kurutio haria ha gicuki itararikana uria hetagwo eto terminal 1 ona terminal 1 kurutia terminal 1 no ukiambiriria riu kuria kianda na ni urakionora guikaire ugiuka ukinya ha hetagwo exit 11 ri ni ukoragwo wonangite maundu tondu riu kundu guothe uko kuhana tari micemanio na ti andu aca ni matakaya Leo mundu akinjuria thiriri tukiuma na kuu akinjuria Saimo tondu ndibei yari ya nuhuri niwe wacondekire nuhuri ko ni kuona andu no mangikaga ati no muthi uyu ri andu no mangihehaga oguo mekaga atia mahehaga akinjuria ikoro gutionekire mundu wa gwaka ngari makinywa mathi tunginyuaga na andu aringe mwira uria mutongu Mbarathi Ore otari kindu nguda no ngire na nguda na mugakinyita na taitora rire ria kwanyu yes no imagine taitora rire ria kwanyu kuwete u ndamani okuwete ndamani ha giturera-ini la gitoka na giturera-ini we no we na kanyamu goni kamuragie goni ukamuria ari umuoe Tano izo turathi na nguda toro mutire kanyamu nguda ni cia ndwara matari kindu mahinda-ini macio matene Mbarathi ciari cia mbara na itonga nuona riu ta imagine ni haria tuge ta haria ojei uguo wonaga mitaka yari twoko heria riu mitaka yo iga Mbarathi na nguda na ikari cia nguda oni cio ikoragwo au ukona hena Mbarathi igiri ya kero Mbarathi ni ya kero nao na mundu gwitore na muhu Mbarathi ni igere ya kero na kero icio ingĩ ciothe nĩ nĩ makari ma nguda kuma au kuma au ane nĩ manginyitagwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ na bunda ĩtakĩrĩ ndĩu ĩgũtwarithia bunda ĩ mũrĩu ndĩona ngari ndĩkoragwo ĩ ndĩu thigari no na igakuria kindi tariki ikiuma kundu kora thigari cia kurumbu cina kumruta na nguda ndio kunyuithio
no nginya bro na nguda ti ndeu nguda ngari take koragwo ndeu ndwe nguda ndio the means of transport na hindo mwina ndama ni na uria hau na gitonga na mundu gwitonga ni wathuita yes ona ne kurumana mala wima sana nguda iguru ere thigarijo nguda thigarijo wima sana mucokereirie tha inyanya cia tuku na no murona nguda ingĩ itagerete mukorani atiriri ucio kayetwo ni muka kĩmũhĩtũka ni mũhĩtũka karigo atiriri rĩkĩ ucio ategerete ũguo na ite tondũ ite cia gĩkari kĩa nguda mũikare mũtengĩke thima no ingĩkorwo igĩthondeke rĩ mwakĩiga tũbomu na tũkohwo wega ĩndũ wa gwĩkua rebi thĩrũ nguona kĩrakĩona by the way you see tenere means of transport ciakĩrĩ icio ciarĩ nguda mbarathi ciarĩ cia itonga na mbarathi nĩcio ciakĩrĩ cia itonga rĩu na gũkũ ũguo rĩ gũkũ mĩena ĩno yakĩrĩa rĩ gũkũ rĩu tũkĩrĩ gũkũ area ici rĩ kwambata ũguo nginya kũrĩa kĩrĩrĩ chua rĩ na hari ngamu rĩ rĩu kũu nĩkuo he hinya mũno kuona nguda kwanja ina gĩkari kũu nĩ mbarathi na wona nguda ũkamenya nĩ mũndũ wa wĩra nĩwe gũkĩte nayo ana mũndũ ũrarĩ na indo aracokio thĩ ndio mbarathi aragũra nguda aracokio ndauri kiasi yes no kuma kore tharu hari exit 11 rĩ tondũ ngari koragwo ihana mũgaga toguo rĩ no ngĩrora ngari iria igĩkorwo igĩpakĩrwo nĩ igũkwĩra nĩ irĩkũ ingĩgĩkorwo ici makari ma nguda tareke ngũteithie ngwĩre ona tharu harĩa kĩrĩa kari V8 cigana cirũgamaga hakerũ yes ũngĩgĩcitara nĩ gũtara icio ingĩ nĩ ngari utamenya Hey, bodo nĩtaitagwo Vox ya Volt ya Gado. Yes. Ngari we nĩ ũrakĩroka na ngari ĩno rĩ. Nĩ ya mũndũ tu ũrenda gũkorwo na means. Means. From point A to point B. Ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ arenda he ngari ĩyo. Nĩ means peke yake. Ukamenya icio wega kuma harĩa kĩrĩ tariũ hawa kabari yes ũrutĩtie akabe ona nĩo makoragwo hau rĩ na ngũgĩ rĩ wa thogori rĩ icio akĩrĩ nguda piũ no kaigua wa thogori akĩra kabeu na nĩ kwendaga kuma hingũrĩra nguda yaku nĩ ingĩrĩirie yakwa ewa kuthio keme tutawa twanjoka ni onekane ya mbarĩtie guoya na mwe nĩ rambararia guoya na menyo ũrĩa gwĩkanĩrania mũno gũkũ tondũ nacio ciatuĩka nĩ ciongerera nĩ rania mũno gũkũ ũgakũhũra kona no kũngĩrĩ nginya na bumps yes tarĩu tondũ rĩu igĩetanĩrĩra harĩa nĩgetha rĩu umĩte rĩu bypass ũkĩcoke mwena wa Rũirũ rĩ kana ũcoke mwena wa Kĩambu rĩ kana ũcoke Kahavest ũhũre ka roundabout nĩgetha ũcoke Kahavest na nĩ igũthanaga ona rĩu bunda ũkĩigua bunda nĩ yagũthana nĩ ĩkumĩte akakũ ĩrĩa ĩkumĩte matuka-inĩ na ĩrĩa gũthiaga matuka-inĩ o bunda ĩna gĩkari ĩrĩa ĩkumĩte matuka-inĩ ĩkuĩte kĩrĩa rĩ irio cia ng'ombe rĩ ndũĩ gĩkĩrĩte namba 5 mahara gakona-inĩ rĩ na weno na yoka umĩrĩte ũkaigua Mũngai nĩ araunirwo atĩ thibitarĩ ũkoragia nĩkĩ andĩ karĩ kĩ arekire maragũthania na bunda ũgeciria nĩ bunda maragũthanire nayo ũkerwo nĩ bunda yake na bunda yake rĩ na bunda ya Wanjambi rĩ ya Wanjambi ĩrĩa imĩte kĩ taũni ĩrĩa imĩte matuka-inĩ ĩkuĩte ngũnia 3 cia kĩ cia Ndĩrĩ Miru na mabati na mbaũ 3 cia 3-1 nake rĩ akorwo ũndũ agathiĩ taũni nake nĩ hĩndĩ akwambataga egwĩtĩtwo anga akuĩre anga ũkĩanga kĩ gwathiĩ atĩa cihũranire head on collision harĩa junction-inĩ ciahũrana head on collision ũkoria harabu ona bunda yake rĩ titĩrĩ harĩa rĩ nĩ yunirwo kũgũrũ rĩu nĩ ũrakĩ imagine tumĩte kĩrabu thaa thita cia ũtukũ nĩ mũndũ na gwake nĩ Saturday nĩ mũndũ na gwake ũgakũragia nĩkĩ nguda yaku ũkanjĩra atĩ katũtaragũthĩirwo harĩa Kimbo ona okire na nguda tũragũthĩirwo harĩa Kimbo
te mundu cia ari muri muno na tuguthare kuturuma na turumire ari muri muno nyambo ona gwe kondo thiaga cingika kiuta gacoke igakura watigo wene akuguithe tondu kiuma iguru ri fuda ngihota gucomoka gikari kiu ithia ta ngari njeru still engiona ugwati ona ina gikari kiu ndenda kumenya ka wi hau ni guthie ono ngimyariria uria myaragiria rugame ndingirugama riwe ugatwira gata ona mundu ucio turatigirwo nake hau ngunda yake iraingirire kahoi-ini amadari aramena ngiyomo iraingirire kahoi-ini I'm telling you asafi basi